Sit down. Sit down. Karibu sana. Karibu. Haya. 1 and 2. Ruiru wapi kelele? Asante sana. Wapi kelele Ruiru? Asante. Haya. Tukomoria andũ a Mount Kenya mukiumire mwena ũyũ tugicoke Waithira rũgama oro hau. Waithira ũrũgame oro hau. Yes. Asante. Turenda kumu presentera Waithira Muithirania akoretwo thiini wa umemerekia gwa kahinda ka miaka 25. Githe mutikenetio ni utungata wake? Yes. Asha mutikenete. Githe mutikenetio ni utungata wake? Wapi kelele? Shangwe na vigelegele kwa Waithira. Asante sana. Na nĩ tondũ wa gũkũngũĩra umemerekia wa miaka 25 tukuinirwo nĩ mutumia ũgwĩtwo Elizabeth Nyambere. Wapi makofi mazuri? Agifanga kana tugifanga ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere tuhoerwo nĩ ndona twina atungatĩri aingĩ mũno haha nĩ tũgũcagũra nĩ ũrĩkũ atuhoera twambĩrĩrie function. Wapi kelele ya Elizabeth Nyambere? Haya basi, ona kazi. Yeah.
Asante sana, asante. Auga kwenda kuina rwimbo ru. Muhorei makofi mega mutumia ucio. Aya. Jareria unyunyizie maji muru wa ithe witu. Joke invite Father Peter Ken. Father Peter Ken oke nigetha atwaririe kiugo kimwe kuma hau twambiriria officially. DJ, let's go. Father Peter Ken.